riri endwa metereire gukungwira muthi wa wendo muthenya wa rucio kahua ka endia mahua gakoneka kwiruha makiria umithio wao kwambatira kumana na uguri wa mahua kuongerereka. Ino ni thigũkũ nene muno ya wendo. Ni wendo ni kindu kia bata muno. Ya mundu amenya ni mwende ni uri ungi ni igua wega muno. Na nikio twihaririirie na tugakorwo twipakite na indo ciothe nigetha ande mari kuria matikage kindu gia gutwarirwo. Mahua meho, iheo cia mithemba ciothe iciho. Kuringana na riboti ya ruhonge ruru mwaka-ini wa 2010 bururi wa Kenya wa mathire ciringi bilioni 35 kumana na wendi uyu, muigana uria wongererekeire nginyagia ciringi bilioni 70 mwaka-ini wa 2016, naguo mwaka uyu ruhonge ruru rugitanya wendia wa makiria ma ciringi bilioni 100. Rucio kuma rucio ni turatanya mbeca nyingi. Ige tutige kuga ni kiwango kia mbeca cigana, no tuge ni mbeca nyingi tondu ugitukorwo kindia kuma ihua rimwe 1,500 nginya 7,000 ugi times na andu ta kuma 100,200 nijui tugakorwo tukiona mawira manene. Muthi wa gukungwira wendo kana wa Valentines ni muthenya ukoragwo wetereirwo na gikiro kinene makiria kuri akuria na ahuri biacara aria makoragwo makiendia mahua, ni amu riria angi marakungwira wendo kurio makoragwo magithondeka mamilioni ma mbeca. No ona kuri uguo arimi mahua kuma mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru no maithori maraita makiuga urimi wao ni ukoretwo wina goro makiria. We were being taxed. There was double taxation, especially with regards to the issue of the cess, because you pay the local, you pay cess to HCDA, and then the county governments also, because from here to Nairobi we must pass through the Nakuru County, the Kiambu County, Nairobi County. Kenya ni bururi wa gatatu hari wendia wa mahua thoko-ini cia mabũrũri ma Ngeretha, na mubango wa kwandandura wendio uyu kuri bururi wa Amerika na Russia ni uratanywo kwambiriria ica ikuhi. Handu-ini ha Kameme TV wonjoria kuma muciĩ munene wa Nairobi njĩtagwo Njenga wa Wambui.